anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Chai ya moto show. Hihi wira ungeingĩha nĩkĩ wĩkaga? Rĩu Kezia wa Kariuki nĩ onanithĩtie ũrĩa ũrakorwo ũkĩmũteithia thĩinĩ wa matangatho make ma mũtu wa Raha Premium. Ĩno nĩ Jos Kenya Official TV, o harĩa ũrĩ ndũkarage gũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha gũkorwo ngĩkũrehera mahoro marĩa maronekana thĩinĩ wa nenda citũ cio kinyanĩria. Na tukiaria nĩ atĩ Kezia wa Kariuki rĩu nĩ akoretwo akĩonania mwana ũrĩa ũrakorwo ũkĩmũteithia thĩinĩ wa ũtangathi wa mũtu ũyũ wa Raha Premium. Thutha wa thikũ ĩmwe Kezia wa Kariuki nĩ arakoretwo onanithĩtie mbica ĩmwe akĩrĩte branding ya Raha Premium, mũtu ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka na njĩra nene, akiuga atĩrĩrĩ, unga sio unga tu, itisha Raha Premium kutoka Joyce Miller. Chapati ya Raha Premium, ugali ya Kavagara, na hau nĩho arakoretwo agĩtigĩria mohoro make. No thutha wa mũthenya ũmwe ngiarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Kezia wa Kariuki nĩ okĩte thĩinĩ wa Facebook yake akaposti mbica ya mwana wake ũrĩa rĩu akoretwo agĩtiga post ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ andũ aingĩ o wega. Akauga atĩrĩrĩ, kazi ikikuwa mingi tunafanya mpaka na kifaranga kangu. I remember making chapatis with mud and reu nenioyo ndĩraciruga na Raha Premium, Kavagara na Mwivoko best chapatis, na ningĩ agakorwo akĩgathĩrĩria Raha Premium. Hau agakorwo aigĩte mbica ya kana gake karĩa kanyitĩte mũtu wa Raha Premium. Nĩtũramenya mũno mũtu wa Raha Premium nĩguo ũmwe wa mũtu kana ũmwe wa mĩtu ĩrĩa fast leading in the country, na nĩ mĩtu ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩgũrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na haha nĩ hamwe na kuga atĩrĩrĩ, Kezia wa Kariuki nĩ akoretwo agĩtuo brand ambassador wa Raha Premium. Hihi nĩ ujumbe ũrĩkũ kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ Kezia wa Kariuki? Tigĩra hau he comment section, tuonane rĩngĩ kahinda gatarĩ karaya.